nĩ kiumia kĩngĩ kumaria twĩrĩgaine gakũnyita ũgeni gũkwa Inoro TV manjitaga Chef Njogu Brian na gĩbindi nĩ gĩakuĩrĩte kĩirio to gĩtheri na mũthenya wa ũmũthĩ ndenda wekaragu na karatathi tondũ nĩ ũkorwo ũgĩthoma maũndũ maingĩ to ma kũruga nginya ma mĩrĩre ĩrĩa wagĩrĩirwo gũkorwo ũkĩrĩa. Mũthenya wa ũmũthĩ tũkorwo tũkĩruga na Chef Triza. Kwĩrwo atĩa? Nĩ kwega mũno Chef Brian. Kũrĩ ũguo? Nĩ kwega mũno. Eni. No gawe. Na ndĩ sawa? Na ndĩrakĩona ũmũthĩ nĩ watũrehera mũgeni haha. Ndĩ na mũgeni. Na ũkũnjĩte nĩ mũtaaramu wa mĩrĩre. Nĩ ũkorwo agĩtũbundithia twagĩrĩirwo nĩ kũrĩa. Nĩ ma. Rĩrĩa twenda nĩ kuongerera kilo kana nĩ gũte kilo? Nĩ gũte. Kwenda hĩnje. Gũte wĩra mũnene ũkũgĩa kilo zakĩnje. Mũndũ ndĩrenda tũte kilo. Gĩkĩ tũkĩambe tũmĩmenye agĩtwĩre rĩtwa rĩake na kũrĩa kiumĩte. Nĩkwandĩkwo. Thengiũ mũno ndamũgeithia inyuothe mwĩroreri ha marĩtwa makwa njĩtagwo Dorcas Munge mũtaaramu wa mĩrĩre. Thengiũ mũno. Ũndũ wa nginya ũgwĩta na ũgetĩkĩra gũka ĩtiguo. Nĩguo. Koguo Triza. Yes. Nĩ makũĩ. Nĩ ma. Tũgĩtwĩre nĩkĩ tũrakĩruga. Ũmũthĩ tũrathondeka snacks peke yake cia weight loss. Tũgĩtwĩre tũkorwo tũkĩhũthĩra. Ũmũthĩ rĩ tũgũtũmĩra karati, minji, dania, sweet corn, nyanya, gĩtũngũrũ, ndimũ, roasted peanuts, matumbĩ boiled, cumbĩ, cinnamon, avocado, nĩ tũgũtũmĩra ũkĩ, matumbĩ, green tea bags, baking powder, cucumber, beetroot, oats na apple na iria. Takĩ indo nĩ nyingĩ. Koguo tũgũikara thĩ ithuĩ twĩrorire tuone ũrĩa mũgũkĩruga mũtũtarĩrie wega nĩguo na mwĩroreri harĩa mũciĩ amenye ũrĩa agĩrĩirwo nĩ kũruga ĩtiguo. Sawa sawa. Koguo nĩ gũkĩmũtiga na mwakĩrĩkia rĩ harĩa hithaga gathaburia gaikia rungu wa metha rĩ ũnjikĩrie ho. Ũkwenda ici na nĩ cia kũhĩcia Nĩ wamenya ndaigua yani indo cina cama. Ndikuonete ũkĩ nĩ ndawona. Dorcas, karibu sana. Ũmũthĩ ndĩrenda ũtũtarĩrie ũhoro wa mĩrĩre mĩega ya mũndũ angĩrwo nĩ arabatara kũhĩnja. Thengiũ mũno nĩ ũndũ wa kũni invite. Maita maingĩ andũ nĩ mathiaga thibitarĩ kana we mwene ũgethima kiro ũkona kiro icio ciaku gakuo karĩa ũrekĩraga last year ũkona mwaka ũyũ gatirakũigana no kaigua rĩu nĩ ũrabatara gwĩka kaũndũ nĩgetha nguo ĩyo ĩkũigane. Rĩngĩ nĩ wagĩkorwo wĩna pressure, nĩ wakorwo wĩna mũrimũ wa cukari kana mũrimũ ũngĩ wothe na wa advice o wega nĩ gũte kiro. Na andũ merwo ũguo kaingĩ nĩ marigagwo atĩrĩrĩ ngũrĩa kĩ nĩgetha kiro. Kĩndũ kĩa mbere kĩrĩa tũroraga nĩ mũndũ etĩkĩre kũrĩa irio iria tugaga cina low glycemic index. Nĩ kuga atĩrĩrĩ irio irathĩĩka kahora nĩgetha ũrĩa mwambatĩre wa glucose thĩinĩ wa mwĩrĩ rĩ ũgakorwo wĩ thĩ. Ũcio nĩ ũndũ ũmwe. Ũndũ wa kerĩ andũ nĩ ma encourageagwo ũkarĩa gĩthimi kĩa irio kĩrĩa gĩgũkũigana. Rĩngĩ nĩ ũkoraga mũndũ tũrĩaga rĩngĩ na kũringana ũrĩa ũhũtĩte ũkona kũringana na ũrĩa ndĩraigua rĩ gũtinia gĩcunjĩ kĩigana ũna no tikĩo ũbataraga no nĩ ũrĩa ũraigua. Koguo portion nĩ kĩndũ gĩa bata. Kĩndũ kĩngĩ nĩ tũ encourageaga andũ marĩa irio ina fiber. Irio ina fiber kwa wĩingĩ tondũ irio ina fiber nĩ itũmaga wa mbere ũkaigua kũhũna. Ona ũtarĩte kĩwango kĩnene rĩ ũkaigua nĩ cia gũteithia nĩ wahũna. Koguo nĩ gũteithagia portion irio ciaku. Rĩu twaigua ũguo rĩngĩ andũ nĩ marigagwo irio icio nĩ irĩkũ. Nĩ thengio mũno nĩ ũndũ ũguo nĩ tũgũthiĩ tũkĩdiscussaga maũndũ maingĩ o tũkĩrugaga. Rĩu ndĩrenda twambĩrĩrie kũruga. Nĩ tũgũkoragwo na sweet corn salad, nĩ tũgũkorwo na juice ĩtagwo ABC juice, nĩ tũgũkorwo na pancakes cia oats na nĩ tũgũkorwo na green tea. Icio nĩcio indo iria tũgũthondeka mũthenya wa ũmũthĩ. Maĩ maitũ nĩ megũtherũkĩte no nĩ tũgũthiĩ na mbere na kũmatherũkia tondũ minji rĩ nĩgetha iritain rangi wayo rĩ nĩ ciendaga maĩ matherũku. Wamba weterera maĩ matherũka rĩ rĩu ũgacoka ũgekĩra wĩkĩre minji ciaku nĩgetha itigatane rangi. Oho rĩ maĩ magĩtherũka rĩ nĩ tũgwĩkĩra cumbĩ. Na maingĩ ũkoraga rĩu ona rĩrĩa tũraruga irio igatane rangi okorwo nĩ minji ũgakora nĩ ya turn brown no tũluzaga nutrient tondũ rĩrĩa ĩratani rangi ũguo rĩ nĩ kuga nĩ twamĩruga twakĩria ndagĩka iria yagĩrĩire gũkĩrwo. Rĩu kwĩ nutrient imwe ikoragwo irio-inĩ twĩciĩtaga heat sensitive. Koguo ĩngĩkorwo ĩ mwaki-inĩ ihinda inene rĩ ĩgathũka.
he hĩndĩ njiguaga mũndũ akiuga atĩrĩrĩ rĩrĩa wĩna weight nyingĩ rĩ nĩ ũraigua ũkĩenda kũrĩa mũno nĩkĩ gĩtũmaga hihi irio citũ nĩ ituĩkaga glucose na glucose ĩyo ĩgathiĩ thĩinĩ wa thakame rĩrĩa kiro ciaku irĩ nyingĩ rĩ nĩ kuga nĩ ũrahe mwĩrĩ waku glucose nyingĩ kwa ihinda inini na rĩu mwĩrĩ nĩ ũrutaga kĩndũ gĩtagwo insulin insulin ĩkoragwo hana tarĩ nĩ ta bungũro niwe hingũraga cell ĩyo nĩgetha glucose ĩkahota kũingĩra rĩu rĩrĩa ũrahe mwĩrĩ glucose nyingĩ gũkĩra ũrĩa kwagĩrĩire rĩngĩ nĩ ũgakora mwĩrĩ nĩ ũrarega kũrespond kwĩ glucose ĩyo rĩu ĩgakorwo ĩ nyingĩ thĩinĩ wa thakame na mwĩrĩ na insulin ĩgathiĩ gũkiuma oro nyingĩ tondũ mwĩrĩ no ũrasense glucose nyingĩ rĩu kwahana ũguo rĩ ũgakora wĩna craving ya indo cia cukari ũraigua ũrenda kũrĩa kĩndũ kĩna cukari nĩ ũrenda kũrĩa kĩndũ kĩna cukari tondũ mwĩrĩ ũretia kĩrĩa ũĩ no ta kana ũngĩkamenyeria gũkaheaga indo ina cukari kana thwiti kana ndũ ũkoraga kana kau o mũngĩthiĩ handũ getagio indo icio tondũ nĩcio mwĩrĩ ũreka atĩa ũracrave rĩrĩa mwĩrĩ wathiĩ ũkĩheaga glucose ĩyo nyingĩ rĩ rĩu mũndũ nĩ agĩaga kĩndũ twĩtaga insulin resistance ukaigua mwĩrĩ rĩu nĩ ũrarega kũrespond kwĩ insulin ĩrĩa mwĩrĩ ũraruta na rĩu o thikũ igĩthiaga rĩ nĩkĩo wĩiguaga mũndũ akĩrwo nĩ aragĩire na thĩna wa cukari hĩndĩ ĩrĩa wĩna insulin resistance ĩyo rĩ nĩ wĩiguaga rĩu craving icio ũkaiguaga kũnoga ndũrutĩte wĩra mũingĩ no nĩ ũraigua mwĩrĩ waku nĩ ũranogu mũno kwĩ andũ angĩ ũroraga tarĩ rĩngĩ wamarora haha ngingo-inĩ ũkona mũndũ ũcio nĩ mũirũ mũno ngingo-inĩ ĩyo ĩkoragwo ĩyo sign ĩngĩ ya insulin resistance haya thĩinĩ wa kũruga rĩ ũmwe tugaga kũruga nĩ science indo ciothe ciĩkĩragwo igĩtũmi kĩrĩa kĩngĩ gwĩkĩra rĩ nĩ njũgũ icio haya rĩu kĩrĩa tũgwĩkĩra rĩ nĩ lemon juice ĩndũ akĩnjĩra nĩ kega ta lemon juice na salad ĩno itũ tũtigwĩkĩra maguta nĩguo no rĩngĩ rĩmwe rĩ ona ĩngĩkĩrwo tũmaguta tũnini maybe gatata ka olive oil nĩ iteithagĩrĩria tondũ he nutrients ĩtagwo the fat soluble vitamin he vitamin A, vitamin D, E na K na maita maingĩ nĩ ibataraga kĩndũ twĩtaga medium fat medium nĩgetha mwĩrĩ ũhote kũgucĩrĩria okorwo no ũririkane rĩrĩa watwaraga twana kiriniki ũrĩa twaheagwo vitamin E yakoragwo ihana maguta tondũ ikoragwo ĩkĩrĩtwo maguta nĩgetha mwĩrĩ ũhote kũgucĩrĩria nĩ rĩu sweet corn gĩtũmi kĩa tũgĩrĩa gĩatũma tũmĩkĩre haha rĩ nĩ tugire nĩ tũrenda energy nĩ tũrenda glucose ya gũtũma mũthenya waku ũthiĩ wega ũtekũigua kũhũta mũno tondũ rĩrĩa waigua kũhũta mũno rĩ nĩguo gwĩkora ũkĩrũmarũma sweet corn rĩ ĩkoragwo kĩrathi-inĩ kĩa indo twĩtaga complex carbohydrates kuga atĩrĩrĩ nĩ kĩndũ kĩrathĩĩka kahora koguo na ka glucose karĩa ĩrakũhe o kahora na rĩu hana oro ũguo rĩ ĩrĩ ona fiber koguo nĩ ĩratũma wĩigue nĩ wahũna ũtarĩte nyingĩ gũkĩra rĩu rĩrĩa ũngĩkĩrĩa mboga itheri no wĩigue wakinya handũ wambie kũigua glucose yako no korwo nĩ ũhũnie rĩ no nĩ ũraigua mwĩrĩ ndũrĩ na hinya that's good endo thiage na mbere na pancake kĩrĩa gwĩkĩra rĩ awemba ĩkĩre oats na ndũgekĩre ciothe na minji itũ nĩ ĩkoragwo na kĩndũ twĩtaga soluble fiber fiber ĩrĩa tũtarona na maitho maitũ no nĩ ĩrahũthĩka thĩinĩ wa mwĩrĩ fiber ĩkoragwo ĩ maita merĩ nĩ kũrĩ soluble fiber na ĩrĩa insoluble he ĩrĩa rĩu ũrona na maitho ta ĩrĩa tuonaga maembe-inĩ macungwa-inĩ ndigi icio na he ĩrĩa ĩngĩ tũtonaga na maitho na koguo rĩu fiber ĩyo rĩ onayo nĩ ĩgũgũteithia nda yaku wĩikare wĩ full ihinda iraihu na fiber ĩyo rĩ
Thĩinĩ wa mĩrĩ itũ nĩ tũrĩ bacteria ikoragwo thĩinĩ wa nda iria twĩtaga good bacteria iteithagia mwĩrĩ gũthĩa irio. Koguo rĩu na gũteithia ona immunity. Rĩu fiber ĩyo rĩ nĩ twĩkaga irio kwĩ bacteria icio njega. Koguo na rĩrĩa ũrarĩa rĩ to weight loss ũreka no ũra support mwĩrĩ waku na njĩra. Nĩ tũgwĩkĩra ũkĩ nĩ ũndũ wa flavor. Nĩguo Mũndũ ũngĩenda cukari kũrĩ andũ mendete cukari sweet to taste kega. Cinnamon ĩyo rĩ ona ĩgũkorwo ĩrĩ enough no mũndũ ũngĩkendaga flavor kangĩ no tũmuongerere ka ũkĩ. Nĩkĩ tũngĩkĩra instead of ũkĩ? No twĩkĩre marigũ. No mekĩrwo good. No ndigwĩtĩtie. Ona maembe no wĩkĩre. Aya ya pancake. Ona blueberries no wĩkĩre, ona no wĩkĩre strawberries. Matunda mothe matarĩ na ũmaĩ mũingĩ rĩ no wĩkĩre. Thĩinĩ wa weight loss rĩ tũroraga kĩndũ twĩtaga reduce calories iria ũrekĩra mwĩrĩ. Reduce ũkarĩa nini gũkĩra iria ũrahũthĩra nĩgetha rĩu mwĩrĩ rĩ ũgecarĩria icio ingĩ igũbataraga na weight loss ĩgoka na njĩra ĩyo. Rĩu oats rĩ nĩyo tauga nĩ irio iria cikoragwo na fiber wa mbere na wa kerĩ nĩ kĩndũ gĩkoragwo na low glycemic index. Nĩ kuga mũthĩkĩre wake nĩ kahora koguo na glucose ũrĩa ũroka mwĩrĩ-inĩ no kahora. Koguo nĩ ĩragirĩrĩria mwĩrĩ ku overproduce insulin ĩkĩgeria kũhũrana na cukari mũingĩ ũrĩa wa glucose ũrĩa ũraingĩra mwĩrĩ. Koguo oats nĩ kĩndũ kĩega. Wa kerĩ nĩ ũndũ wa fiber ĩyo nyingĩ ĩkoragwo thĩinĩ wa oats nĩ ĩgũteithagia ũkaigua kũhũna kwa ihinda iraihu. Right. Ũgakorwo wĩ full. Ndũkwenda gũtinda ũkĩrũmarũma. Na ningĩ ũkona oats nĩ ũndũ wa gũkorwo na fiber rĩ ndũkũrĩa nyingĩ. Wĩkoraga maita maingĩ ũrĩte pancake nyingĩ mũno cia oats nĩ hinya ũkĩrĩa igĩrĩ. Tũrĩa tũnini nĩ nditũ nĩkoragwo ĩ nditũ nĩ ũndũ wa fiber ĩyo. Na rĩu hau nĩ ĩgũgũteithĩrĩria. Ĩno salad itũ nĩ yarĩka. Ĩyo nayo nĩ ũgũtwĩra ũhoro wa salad ĩyo. Matumbĩ rĩ nĩ protein. Na mũthĩkĩre wa protein rĩ nĩ ũtĩkaga time. Maita maingĩ nĩ ũiguaga andũ makiuga protein nĩ ĩtũmaga ũkaigua fuller for longer. Na nĩkĩo na maita maingĩ ona breakfast ũiguaga mũndũ ongereraga ga protein nĩgetha ĩtũme wĩigue wĩ fuller for longer. One rĩu nĩ kũ slow down process yaku ya digestion tondũ nĩ ĩragĩthiĩ oro kahora. Rĩu wa kerĩ nĩ ũndũ wa process ĩyo gũthiĩ kahora rĩ nĩ ĩgũtũma ona ihinda inene ona nĩ ũgũikara mathaa merĩ matatũ ũtekũigua bata wa kũrũmarũma kĩndũ. Ũcio nĩ ũndũ ũngĩ. Wa gatatũ rĩrĩa wekĩra protein thĩinĩ wa irio ciaku ta rĩu ũngĩmĩtukania rĩngĩ ũtukanie matumbĩ na ta rĩngĩ na mũgate kana na kĩndũ kĩngĩ ũkũrĩanagĩrĩra rĩu ona process ĩyo ya kũ-release glucose thĩinĩ wa mwĩrĩ nayo ĩgathiĩ oro kahora. Rĩu maũndũ macio mothe matukana rĩ ũgakora diet yaku nĩ complete no ndũnarĩa calories nyingĩ no nĩ yagũteithia gũgũcukuma ihinda inene. Nayo cucumber itũ yaingĩra hau number 1 cucumber nĩ antioxidant. Antioxidant nĩ iteithanagia mwĩrĩ waku kũhũrana na mĩrimũ na ona tũrĩ o hau cucumber nĩ ĩrĩ maĩ maingĩ koguo nayo nĩ ĩgũteithagia kũhydrate. Ona andũ aingĩ nĩguo makiuga nĩ mendete gũkaria cucumber rĩrĩa kwĩna riũa. Yo nĩ gũkũnyotoraga. Rĩu ũkona nayo ona no ĩ-act snack peke yake tondũ nĩ ũndũ wa fiber ĩyo na hydration nĩ gũgũteithia ũkarĩa calories. Na avocado itũ nĩ good fat thĩinĩ wa mwĩrĩ. Na rĩrĩa mũndũ areka weight loss rĩ mwĩrĩ he ũrĩa wĩrutaga energy yake. Wa mbere umaga kwĩ glucose, ya kerĩ ĩkauma kwĩ maguta nĩgetha ya gatatũ ĩkauma gwĩ protein. Rĩu rĩrĩa wekĩra a healthy fat ta avocado nĩ ĩteithagia mwĩrĩ waku kaga kũrĩa protein yayo. Rĩu ũgakora rĩngĩ na nĩ he mũndũ ũkũnjũrĩtie nĩkĩ gĩtũmaga mũndũ ate kiro ũkona ta acokanĩrĩra gũkũ. Wa mbere nĩ gũte kiro na ihenya. Ũngĩte kiro ciaku na ihenya nĩ wonaga nĩkĩo tugaga weight loss ĩkoragwo a slow process, a gradual
slow process tondũ rĩu rĩngĩ wa lose na ihenya nĩkĩo ũkoraga rĩngĩ mũndũ nĩ ahana ta ahorokera gũkũ arabu ũndũ ũngĩ naguo ũngĩ deprive mwĩrĩ waku mũno atĩ nĩ ũndũ wa weight loss nĩ ũkoraga rĩu nĩ auma glucose nĩ yatiga gũtuĩka source of energy maguta nĩ matiga gũtuĩka tondũ matikĩrĩ ho rĩu ũgakora rĩu mwĩrĩ nĩ wambia kwĩrĩa guo wenyewe mwĩrĩ nĩ wĩrĩa nĩ tondũ twenda lose maguta no ti lean muscle rĩu wa lose lean muscle nĩkĩo wonaga gũkũ nĩ kwahorokera ũkona mũndũ ũngĩ rĩu ngothi nĩ yambia ta gũcanga he mũndũ njũĩ arĩaga matumbĩ 7 ũguo kana 8 rũcinĩ na hwainĩ akarĩa nyama peke yake ũndũ ũcio no ũteithĩrĩrie kũ lose weight tugaga atĩrĩrĩ because something is healthy ndiramaanisha overdo matumbĩ-inĩ maya rĩ marĩ ona the fats tondũ mũruru maita maingĩ ũkoragwo nĩ the fats the vitamins and the minerals niho mũruru ũrĩ na the white part niho protein ĩrĩ koguo rĩrĩa ũrarĩa also maguta kiwango kĩrĩa gĩtagĩrĩire rĩ rĩu nĩ ũgwĩkora rĩu nĩ wambĩrĩria kũgĩa ma issue ma ta cholesterol guo tondũ for example matumbĩ nĩ ũgũkora nĩ marĩ cholesterol na cholesterol ti njũru tondũ harĩ ĩrĩ ona wĩra wayo mwĩrĩ no ningĩ tũtirakĩenda tũkĩmĩrie tũkĩkirie alright maguta maya ma ndarĩ mangĩthiĩ atĩa tondũ kaũndũ kau nĩ gatũ stressaga mũno especially ladies not all ladies even men rĩu kĩrĩa kĩu ndenda ũtũcokerie nĩguo rĩu wa mbere rĩ maguta macio maingĩ ma nda-inĩ rĩ nĩ makoragwo me also a sign insulin resistance nĩ warĩka nĩ tũkwarĩtie ũhoro wa insulin resistance na rĩu nĩkĩo ũrona thikũ ici rĩ maita onokorwo no tũrathima BMI ya andũ rĩ tũtiramĩhũthĩra tayo ĩ wika he macini ciũkĩte ciĩtagwo body analysis composition macini ĩyo rĩ nĩ ĩronania atĩrĩrĩ nĩma nĩ twauga Triza wĩna kilo cigana ũna na twauga BMI yaku ti njega no ningĩ nĩ tũrenda kũmenya atĩrĩrĩ kilo icio cia Triza rĩ ciumĩte kũ kilo icio cia Triza nĩ maguta kilo icio cia Triza nĩ lean muscle tondũ ta rĩu ũngĩrora andũ arĩa mathakaga mĩbira andũ arĩa mathakaga rugby na bodybuilding na maũndũ macio rĩ nĩ wonaga mũndũ ũcio ũngĩmũthima kiro no ũmwĩre kiro ena kiro nyingĩ no warora rĩ kiro ciake ĩkoragwo lean muscle kĩo rĩu thikũ ici nĩ tũrathiĩ zaidi ya gwĩka BMI peke yake alright rĩu wekwo analysis ĩyo rĩ wahota gũkora rĩrĩ werwo kiro ciaku nyingĩ inda-inĩ na nĩ maguta rĩu wa mbere kĩndũ kĩa mbere nĩ tũ encourageaga mũndũ kwĩ involve na physical activity kaũndũ wĩkaga ga gũtũma ũhũthĩre energy exercise kana kaũndũ gothe no wenyere no ũruge na mũkwa no wĩke aerobics no ũthiĩ gym ona walk no rĩu kaingĩ walk nĩ nyendaga gũ clarify hau walk nĩ tũ encourageaga ũka walk na speed tofauti ũgĩthiĩ kahora so gũtirĩ ũndũ ndĩreteithia naguo at least ũgakoragwo na different paces cia rĩrĩa ũreka mazoezi ũgacoka ũgeka ũguo rĩrĩa ũreka mazoezi maku rĩ nĩ wega ũgakorwo wĩna variety ya mazoezi tondũ he kĩndũ gĩtagwo tona tũkĩroraga ũhoro wa irio tũkauga he portion wagĩrĩirwo kũrĩa he kĩndũ twĩtaga BMR nĩ kuga atĩrĩrĩ energy ĩrĩa ũrabatara rĩrĩa wĩikarĩte tu hatarĩ ũndũ ũreka ona wĩikaire thĩ ĩngĩkorwo thĩ mũno rĩ nĩ ũkoraga ona diet yaku wageria kũmĩrora rĩ kiro itirathiĩ ũkona wĩkire ũguo nĩ ũnyihirie kũrĩa no BMR yaku thĩ mũno rĩu rĩrĩa wamĩoya igũrũ rĩ na one of the ways ya kũmĩoya igũrũ nĩ kũ exercise ũgakorwo na rĩrĩa ũhurũkĩte ũguo rĩ mwĩrĩ waku nĩ ũrahũthĩra energy nyingĩ rĩu ona rĩrĩa ya include diet rĩ rĩu na physical activity rĩ ũgakora rĩu ni kilo ciaku nĩ irambia gũkũka thĩ rĩu kĩndũ kĩa mbere nĩ ku watch diet kĩndũ gĩa kerĩ rĩu tũraria ũhoro wa maguta macio ma nda-inĩ haya wa kerĩ nĩ kwĩ involve in a physical activity andũ arĩa mekaga gym ona nĩ meraga mũndũ activity irĩkũ ingĩgĩteithĩrĩria kũringana na ũrĩa ũrenda no rĩu no nginya wambe ũhũthie maguta macio na one na diet na ku improve energy yaku ũrĩa ũrahũthĩra.
Dorcas nĩ twarĩkia ũrugi witũ nĩguo twamba twathondeka salad ya sweet corns twathondeka salad ĩno ĩngĩ ya cucumber matumbĩ na avocado nĩ twathondeka pancakes citũ cia oats na twathondeka juice ĩretwo ABC ABC rĩ nĩ kuga apple beetroots na carrots nĩguo indo ithatũ ABC na twarĩcoka twarĩkĩrĩria na green tea ĩrĩa ĩngĩrĩanio na pancakes ici citũ na tũtanarĩkia rĩ ũgũtwĩra atĩ harĩ kaũndũ ũngĩtwĩra about ũrugi wa ũmũthĩ kana ũhoro ũcio wothe twarĩrĩria ũhoro ũmũthĩ just in a few words nĩguo ũrugi wa ũmũthĩ nĩ mwega mũno na nĩ twahota kuonia mwĩrori ũrĩa no ndathomera ho tondũ ndirakĩũĩ ABC nĩ ndũ ingĩrakĩmĩkorire handũ yandĩkĩtwo nĩ ingĩarigwo ũguo mwĩrori witũ nĩ amenya atĩ ona werwo ũhoro wa weight loss indo nĩ nyingĩ ũngĩrĩa ndũkũgwo to ũndũ ũmwe onake mwĩroreri ngwĩhoka onake nĩ athoma na nĩ ekũgerio nake recipe icio tũmenyerere mĩĩrĩ itũ tondũ gũtirĩ ũtonga mũnene ta ũgima waku wa mwĩrĩ sawa thengiũ mũno na rĩu tondũ twakinya mũico rĩ ndĩrenda ũgeithie mũndũ ũmwe kana erĩ nĩgetha matigakiugage wokire gũkũ na ndwamageithie kana gakwa kanyona nĩ gakanjũria ũraregire kũngeithia nĩkĩ nĩngũgeithia my husband na ngeithie kana gakwa na aciari akwa othe handũ marĩ a mĩena yerĩ na bamĩrĩ itũ yothe onawe mwĩroreri watwĩrorera mũthenya wa ũmũthĩ na ngũwish mũthenya mwega na ũmenyerere ũgima waku wa mwĩrĩ na nĩ thengiũ mũno nĩ ũkaciona nĩ gũka nĩ watũthomithia maũndũ maingĩ na Ngai akũrathime thengiũ mũno nawe ũndũ ũmwe ũrathimwo mũno sawa nĩ twakinya mũico wa tabarĩra itũ ya mũthenya wa ũmũthĩ na ngwĩhoka nĩ mwathoma maũndũ maingĩ o ta ũrĩa onaniĩ ndathoma mũgĩe na hwaĩ-inĩ mwega na Ngai wa muoyo amũrathime o nginya hĩndĩ ĩyo ĩngĩ tuonane thengiũ